Dothomera hau ibuku erete. Athamaki wa keri mugwanja. Nake Elisha agekiuga atiri. Elisha akiuga atia. Taigua uge wa Jehova. Taigua uge wa Jehova. Jehova oigete o. Rocio ihida o tarere. Kibaba kinene kia mutu uria muhinyuri. Mukendagirio shekeli imwe. Kanyitirira hanini Pastor Lilian Young. Kanitha adora. Turaju haro wa Samaria. Na Samaria re tikometa Samaria turameta we. Gweta ritwa riaku. We. Turaju haro wa Samaria nie JJ. Turaju haro wa Samaria reko. Nie. Samaria ira turaju haro wayo. Ne situation ya wagi. Ne situation ya drought and famine. Ne situation ira eto kona ramo igizwaeri ya ukiwa. Scarcity. Wagi. Samaria muraya wito. Bwana giangara kuzeno. Noya Samaria yare nene. Biblia yugaga. Atumani ne sepe pena bosho. Makeda kia mai madutura. Mai madutura madi magona mekepe. Oka iwa kasuku ga kilo igere. Kama i madutura. E magara matano. Na tumia mena masuka makala laini. Na maimaya madutura ayawanda maruta kuwako. Todo dutura siyaru taka kuyo nika na siyeta ije kahita kaka. Lirea maimaya dutura madhi lirea adu agai. Matiatia korea metuwe ya digiri. Yato imagini mtu wa digiri. Odero kio. Nekata kadutuka mtu wa digiri kare. Kahita kare ya kadutura. Nekwa kudufaneria. Kudufaneria mtu wa digiri. Nekahita kanene. Kadutura. Kato imagini nga naguyo. Nyabula. Iyo niyo raji. Nasapa. Now number two. There are four doane kila modu. Iyo the mara four di koko. Hari atumie ere matagia hotile kukura maimadutura. Kana mtu wa digiri. Mage ikarade ikarotageke. Makirana. Ina esta. Ruta esta omode, tolea. Haria ego virela le. Naniene garuta kamau. Wakwa, tolea. Ta imagini katutu. Tata rogamai wa mama, rogamai dada. Mwama mukeme nyaga ruwa ruwago siyara. Kaa ituwa hato huji. Ruwa ruwago siyara. Roya no. Tukala roya no. Uchungu wa mwana ujuae. Ni mama. Na ekoro ni mama. Ne waya memo shamba niyo. Marie kamwe. Can you imagine? Wewe uraruma gai omothe. Urora nginya kanitha. Ni ukinyete haha. Na wora kanitha te tondu agaworo woro agaora arakiria gaworo arauma. Ando itureke itoki mare hanini. Tutika na ina wana kiasi. Ni uruko kurohana kagwatira kareka horagio ni nguo. Reka kwatira nginya ukihura kona ogu. Ona Mwigaire natura ina huko ati kwati aima. Tado. Kuri magwati ya tonyite tohora kyo kinya ona tikara uho sa James kohitoka hauwa we okogwatete kona ge koguo ka koka hana ta ge kipapa kinya ka kana ga kina ina kogu duka koguo ta ge kaga maudu guo ona kuri ahono ki magwati ya matawa no matura matugia ga tondu ni kagwatira kemwe no yo wakuri ro huho ro rau mari uro rathi gacoka ga getira guo ka goko ugi na no kinya mukanyite na gukakuwa mukamenyereire hiko ciothe mugithikwara kanyita go ta muhiki uguo uguo tare muhiki uguo rainia na mwathikwara kora ni megutura guko matugiaga ati muhukia ni agweta anga ni ndorirwo no ni tukoina ini uguo na we leader hidiyo we among leaders no we kagwatira kanyita guguo na mugathikahora mukimenyagira nyirangani atakahore Hey!
menyage dadangani ya muka mumenyerera anyita guo guo todo karo huho kanini na inile guo toke guati ya mata awati to guatera kwe mata watu atakama ameruke mata ni itaka maguta anamilo muka kaha asadi ya menamu kwa hura meruke gimone mwane wiki yege mahano tamara adila toka hura mwane wiki yege kutora uguwa nawe kuko kwa hujio kuko kwa hujio nwa wate mwo kwa kuma sade we hidi ya kawago wale na oge mwere yohoro wako kwa hata joka kuhujia kwa kakaka hujia menyele kwa menyele iyo uguwa leo vio tukatika kuruta kishu yika ikumi kiumo ya kuotana rutana noge ya kurutete kwa nikuwa peto leli ya anania besa siya mogo otasi umasi ya kuotana ruta no no rute tena ciao ati mama ta akohitha ona uje make hujia na haho na mategwe ta ngoma ngoma na go thirita no ni ori rutaga todra na toki ari odo ga gwike hari sawa okay okay sawa okay go but ari me itore u to tonaka go thijele yo tuge atiriri no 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 kwatia tawa gwatia tawa utarahorio ni anything gwatia tawa utarahorio ni nithe no ri kungi ona kinyete haha ari atumia aya eri makinyete kuria kana ni we ni kihingirwo nyumba no iganani na kuria mwana gotigwo ni mutumia na kuiganani na gukinya revo ya kuria mwana ni mutumia utangiura etwaria mabio to mwihaha na mwihaha kinya rumeri ini mutumia utangiura atirire twarie serious arumera mwe haha aikoro kinya hujia ari anene ni tuthomaga magathitine mukani arorire ri kamutia nigo hujio mwe to ithindie wa thura wana ringacia manyingi mukorite agona ni hedi arajokire unaraigwa munabi munabi hold on please munabi ahoreirwo ni muthuri we stage parking Atlanta, Georgia. Are known prophetess in the world. Aka hurro makovini murume parking Atlanta, Georgia. Gazeti chote siyaze na siyaze na niga kodeka. Yata kutake zi. Neke kei watere utonto ni drazi ilio na liuti kwe umeria. E ni kawewe ho. Urora kwa kona ni tonto to nini ugu atia. Okuwa kuwa kekoro. Haiya hei. Ona wako wake kiura na tuke hujia tu atale kuo kando horo wako kono na mutumia tukuri mkesho nisi yoda makiwa matu ini maunu maunu makuwa pasa na mudi gire saati no tukura kiure ite ini miduka keji ya uta ura alatu ugata mwenu oge she is a pastor somewhere else she'll be joining us soon. But let me tell you something. Wewe kuteori. Ni wewe apere kuteo. Ushuru ndo kutiro kutu motire kwa tere ya wamama. At the Tuesday to walk in and you're way down. Si dari the view. To mudhuri ni akagatia. Maundu mau matana age tira in this life. Oi! Nili atu mejira na makeina mohi kiwito na garinge mie. Mohi kiwito tuwa magato kani no menige mudhafara. Kuru kuru kwa bazi ina na begega akiuma muthuri oya gitwarwa na kyo kiena zigi elu kagina na kuitare bange tondo iko ego ni kagio asemana gira kali ya muhiki akauga ine ngoma oya wathie koda hondorwo ha thiro mundu ngihondoro oyo oyo ta hondorwo athie ko no kwero oyo nayo niyo itagwo life tiga gwetikira life we kudominati andu aitu tigai gwathwo ni life mwathani ngai ari na ibrahamu thie wathethe no mitobie utoini uria ureka dominate akorwo niyo inine dominate
arame siasa ine dominate, arame biashara ine dominate, arame hiko ine dominate, arame kehujo ine dominate, in everything you are doing, dominate. Don't be like a chameleon. Yako ujeria hedege, kebuga kamuke kaini yoyo, yetuweke burue no. Yoka haa makapetine, yetuweke kirimu. Yoka haa, yetuweke brownie. Keke hapire na drokasi, yetuweke redi. Yoka baibo ineke ire, todo kebuga shejagio, ni hari agi adhiye. No modo, neyo haka karakio, ni areda, hari adhiye. Neyo shejagia, neyo haka karakio, ni areda, shiebuiria shigo kukaruru kaireu. Nagana motiga ko sejja kuna station. Tere ya kurare rore ni takurira. Garuraga maithori mau. Tere ya kwete muno tiga guthie thi. Garuraga theyo. Tere ya kamathine kanete tiga guthine kana. Garuraga situation yeyo. Tiga go conform on situation. Adota idwe. Mochira gerke tore araika. We are not. Sande moja tereire hujie. Na gya ko hujamo kanguwa. No motioe. Kuma to tigana haha mari ageragira. I am a human being. I have my worries. I have my fears. I have my anxiety. Nede kira ke makagia. Nede kira ke tumaga adere. Nede guaya. Nede go dine kanio. Nede siere kire roita higaga. Nagatakate kama odomau. Nemoja tere ine sade. Joke hujie strongly. Nede ke hawaii ne korida derari raga. Kwa naruta wera mije ine. Atumia reto naruta nao. Oko ana murahoria. Murahoria muta abomu ikire webo. Modosi ya komi yodio. Rugras mixa. Arire. Nima zina mare mekoro, anine tuwe nile Aigwe tau hoka hanini Asoke ane kikore la reporo gezira Asoke hakore mudikere liya ore gen Tuko zina bela toki nyete Nane kore lekore laga Todo moike wetele ile mokenu Mwetele ile muhiliura mwigu wakoke mokenu No gara gara la mwakine Bati ni toke la gira All in this all odds Go make sure ni tobo toiga kado Mare mwate mena madena Tobo to tukate gai Zerada mwodo mwahane ogu haha Na mwodo kugaye ene nye Samaria. Wakinya Samaria. Kwa modu alea gira ito ilita lea kwa. Kwa modu anyua gira ito ilita nyua kwa. Haha neho modu anina gira oiretu wake Monica. Okay, shoka, okay, yoria dhuza wa huko kokoria. Is this me? Warora bisha yaku. Ya 2016. Na we 2019 we erora oko onata alea doana topa uti. Todo we Samaria. Madhafu doe kire we. Ogera kinya weroine wemenyerere gwerira ni ho mudu arumagiranga kapokobo hado hawiru danes na tikuka kobo ni mwega ihara mudu ukaga resa devo aga wa kobo ine ni kore mwihoko ni tukauma no weroine ni muthiro atumia ya makere ya kana koyo ndone hika oyo akama thero kika esta koyo we mari ya imwe fry matondira Mutwe matura kiroko. Na mariga na mariga. Mariga mariga mothe. Na kaesa kanyua thufu. Na masina kinya tomara wega. Na tokae maria. Gathira. Gathira ale. Ndio mtu anake kuwa tokeke dikore kuwa mariga. Rocine nyina wae zitokira. Okira nyina akamagua terere. Akamau. Omoza totirake ria kama. Na kio neo mengeta kama wake dekore Na moto meto ya kilogo ya kuwa showe Eo, ya kilogo ya kuwa u Kuwa showe Amo liye kwa mwana Auga yehe wako adere kutila moto mila dana soka Uyo aguruka Aguruka auga abu Auga abu adhi ya kiuka kire liya aruta guo Auga toti kire ya wako wana wako uhide Na kemudo maku wa Samaria le Akoro wakene tenu zigo igoro Aradhi ya lore tepuroli ena machungwa kepule magaga inyodo angaraku Na kemo tumia eze ona mudhamaki rovigo iguru Amwera mudhamaki Daidiare uode helie Motumia yorona haha Araje helie natute mwana wako watorie Natuare kia toria wake Noto akimilina korea wake Arahiza wake Deheria Mudhamaki legu ilo horoshi yake jita guo siyake Oli liya kadegai Hote kuulia pura Age tarura guo Atarura guo kiorogia kadegai Age tarura guo siyake Detoe ya kikinyulio Elisha, muna vii. Kiroko mwana mwuree, nore mwuda makieka. Ato mwuda makieka, mwuda tigano horosyo tiwaku. Horosyo ni wako anini.
akiroga mogo tamuna fi ore ade da kuroga madaike no amen akiroga matamuna fi akiubaro ucio dirauga mucho wa mwaka ngoguru horwa instant amen can somebody hear me arari horwa arari next year to tirari horwa december asha asha twa kai turari horo wa riu mondo ina kindu gake kinyitetwo ni thu guku gukuria ngwa ciana ni ngaragu ri mokebe wa ngano mokebe ori ugura kwa magana manana ugakorwo kiuma ciringi amen kwa everyone will afford everyone oh my god rocio bibia kauga ega atiriri rocio mathaa ta maya wega uroretha gakatikara ta tuthakaga haha gakatikara ta tuthakaga haha guku gutiri gym guku tutuka mazoezi ni munabii ni muthamaki muthamaki atarorire nguo noria kande ngai erwo ni Elisha kira uhoro ucio ti waku wa munabii authikirari haha uhoro wa ikonomi ni warema gucobwo ni jubiri amen ni warema gucobwo ni kodi rau ni ngai urati koba amen rau ti MP ti gavana ni munabii uraria na rauga atiriri rucio oh my god nguga atia haha uma muiritu i andikiriria pastor GG ngai rucio mathaa ta maya Bible auga kesho panapo sahi kesho tomorrow a time such as amen oina tucathikiriria pastor GG haha akiuga atia ngai ni agukunengera mundu uria ugukuringia destiny mundu ucio urareheire muiritu uyu nyumba nara muhebia cia wira ndamui ni wa facebook na ti mundu rume I say kesho panapo mataa kama haya kiswahili sanifu ni kusema kesho panapo sahi panapo sahi tomorrow time such as this uthamaki arenda kuigua ni kigukwirwo pastari thoma hau gajia one nake Elisha akiuga atiri taigua uge wa Jehova munabii ndaragia maria ira aragia uhoro wa uria wi njira iria itari cionwo tondu icio itionagwo ni athamaki na itionagwo ni ateti na itionagwo ni ahunjia na itionagwo ni anabii na itionagwo ni ago cionagwo ni ngai agatumana amen kana akagurĩria uria arenda na no akumĩrĩre we toro kwĩra ũkĩũndũ solution emwe usolve one problem aitani yari ato irio neke utaura ira totu na gutire githomo that man ando meta githomo ke jeshi kirona na thomo na yahudi ziri emwe kauga solution emwe kwira muthamaki uguo rotire ni uno uno hauguo ngai angege hoti thi uguo ngai angege tuma gitonga ke hau hanyu githwe nigetha ukigirire guoko tu ndio akuri kwa monake twahunjagia nake na guku canju mombasa na makupa na kou mutopa no ni nigukithi ndathiaga mwanake ucio kiguo kwi mutumia mutongu muno utathiaga kanitha ni murimu wa fistula gwithugumira athondeketwo agathinjwo ndahonaga riu ni undu wa kunungana haria athiaga thuguma agiukira agathithicirwo ni mathugumo ngari ni ake akiuma ni mathugumo ndangethire kinya nduka mwanake ucio na twari kari kamuinjiristi gathini twatuire nako tutari kindu anyitire baibo yake ongu gitonya kwa mutumia ucio tumura ndoka gukurehera uhoro ria uhonokanagia na uhoraga mundu ukombo nigetha nguonie mbia ciaku na ũtonga waku othe ũkũreheire thoni nĩkĩo ũtangĩthikiria kũrĩa itonga ithiaga tondũ wa thoni cia mũrimũ no kumania na rĩu kũnja kĩbare wĩtware ndũgacoka kuona thĩna ũcio rĩngĩ kĩmũigĩrĩra moko akĩmũhoera mathugumo magĩtuma mũtumia ũcio the following day athire kwa nditi ndũmbe akĩgũra Mercedes Benz njerũ akĩnengera mũinjiriti maica ma mwanake magĩte tondũ no kũmĩendia mĩendirie akĩiga biacara na gĩka ũhiki ye na niĩ tũneritũmire twaiguo ũguo tũgĩikũrũka kuma gĩtarũ tũgethe matiba
marigwa huguo twakinya ndo horo ucio ati atomo mari Jerusalem makigwa kuma ya Samaria ora kohona tio tumelimu togethie togikora iyo ndira tio yuma jirai otio mokori mira na kuya ketigo murako ine geikira kyoria ha mosimwa giuga oka ero nyima oko na goda akumuhonia evangelist darmo jiri stadio evangelist jeje gitai goda kumuhonia na mwere jago na ndo ndo magitaro maguru na gucoka maguru Nanto soka tero wa estradi kwa sapa sapa todi kwa mweza. No yo tiyo jile raka ya koke aare aakeri ya niye. No de na ukwela adiriri. Aikoro muzemi muijiriti. No akoro za isi e muzemi. Aikuwa kwa mutumia mwuru waruwa tonye kwa muhoniye. Roshuru rurugi akoro wa milionea. Kesho panapo sahi. Roshuru maza. Temaya. Kanizoye oguwa muikairevi. No oguwa muratigua. Nekore ya eto taikomi. Ato ikomi, ato mirongo ere, ato mirongo ere na tano, ato mirongo etato, ato iganaremo, ari amegwe te kio kuwote, oto kio ni okahiga. Ah, la kaite muere, tu tira batara ate maoge, maria tuana koruana mo. Ato oge aga kio godo meireke. Asha. Aga oe ona oe kaine nu. Asa. Tira kwa lida hoa ima oto maoza drapa taka kuwe niyo wani liyo kuwa gano. Faka na jire kite kuwa naka hako siyaro. Naka yu makaje te kuwa kwa hau hau. Naka yu mada kutila re nyondo katile kona. Mwana mwego skore jia kuwa githia. Ate kia bu institute kuanga institute. Roiro, roiro, roiro kuanga institute. Ate take on ate kwena intake se January sia kuoga institute tere hemo na wako fudu yo kuoga rogie kuoga akomie guku ngote kuigua kuoga te kurira kuoga kiroko gutike nda kiu kaja ya kuoga ka kenyewe ogwo wokire we na maoge maku ma undoire ma guku wokire namo drabatara kunorwo urabatara faith wokire we gutike oro gutire sukuru yako itaithia wajire gutugumira nyoko waciara we ritono gutuguma guoguo Nakazo tore mari magu tora ni kuria na gwitaithia na wokira uwe gutire shukuru mau make mo tora ni bia na ngua na guikara wega ona mone your portion in the name of Jesus amen then ona mone ne koemena na guikara wilderness na gotio wena thina gukira ari angi na gwitua kagwatira ka koinaina na gwitua kihoe hoe na gwitua mudwa Ona maudu magimu ikaga ni ukorogo wawini uko heguwa gika. Najua tu. Demo fudi vika uduka nini morogi ugu. Watu wakutoda ka wall. Isi zile tana maudu ma occasion. Tane kira adu waru wabohore na mudu zimu personally. Mwena dena grupu dena adu wadaka kwe kire. Todo we kira adu utamore tie. We kira ka oge kira oge kinya toedi. Lefti na iko minanyanya. Kuma hukonga ni uvoiru wano wakaza makanida. Lakini ni ujinga wako tu. Ni ujinga wanani. Soko tikidia ndo mawira mori. Doketo eta ate gotiting ya mutumia ko kima dibitari. Ko heo mwana. Gotiting ko heo mwana ti accident. Mi ari kenda ni muroyo ra mwikite. Yo ti accident. Tega do togie. Te bebe shawa utu kire woro. Te tukugirira mwana. Kenya hata ni uraciarire. We na gotiting. No tu kire hau no tu he budget. Ya kugira mwana dibitari. Niki mudu witu. Kurashia mukagwe ni waku it's your wife etabia sha kurashia ibyo twita tugutwa na kugutwara ne willing watu ikira woro ino reka turute kira ture no tuto he budget ya gimaga na manana muke ni wako ukiso ka ngora na kene ukudema na he gimza atasi yako Listen to me. Mundu tukigunanira no mwanake. Mundu tukigunanira no. Mundu rageria ria mbere. No ti mundu ni mutumia miaka 30 ta muigai. Mundu ni mutumia miaka 30 ta muheshimua. Tani. Ate joke de mundu ndekere budget ya 1000 na mana na ti mukandwara. Leave people alone. Adome na mathina.
Erado ni kadi yoko ni wotiri mudu tani hakiri mudu wakitora wani ni ahaya kwa kanya. Wako ya mata anore oke giri usu tunu wakitumu watumi ya dozo. Katiku huo. Waro yado wate kuwa mbuzanya siya kukiyado. Na nikuwa kwenye ado genuine mena merimu. Ado genuine mara ni digo vya idia. Ado genuine mara patara kukuri wa maguru mashuma. Ado genuine mara patara kukuri wa maguru mashini siya mbezi siya kuhiya. Na yo rato kiyate inyo kwa nela aroli wane boli. Teboli ya ramami muno. Tuitule waro ini. Ya kusakira mamu wanyo tika kororo wane boli. Come on! Oko hegua, oko menarata, oko urakaniza, oko magurubu chiado, oki ukakane ozo ilo, no newewe mispossession aga, newewe tuwalaga Samaria. Wewewe tuwalaga ngala guini. Amen. But for those who are genuinely in need, alamana rutamaira makaga umidio, Ariama bila mbio sana makaga masiaro. Ariama biashara siyo si under attack. Nenyo dera aradira. Rosio, mada tamaya. Ariama na korosina. Sieta kwa fatality. Goro ireda dume. Goro kwa tayi ya kwa tayi hu. Goro kwa tayi hu ya kero ho. Mesiri me kwa tayi hu ya kioneki. Gamwela rosio. Panapo saa hii Jehova oigete o Jehova oigete o Rocio oihida tarere ere Rocio oihida tarere kodegwa Kefafa kenene kia motu orea mohinyu Gekeda gyo sekeri emwe Kefafa Atarere maimadu tura meku magatea Hamo doena baipo gyodora agira To compare bayamai Meku maimadu tura meku magatea bere Magana sekeri magana How do that? Chapter 8, chapter 6. You come by Madu to the Mekweda, you and Mekepe? No, you have to my. So imagine you to walk and I see. Go get a my. Madu Tura. Or the Keria Araho. Nana Kepa Bakeria. What I get who you're going to get you more than the Keria Kenene. What's more, you bet the Kura de la Gamakoyo. Kura and the Kepa Bakeria. Ana mukora to mukiruta ira kasiara to fe to produce ukasiara production kana produce inona nafukuma wera ine kitu kinini rocio nege kaibe neke mukape kiria torali horo ati mukape kiria neke guhereria to thutha tori kimakohanene torali horo mukape oria ati kimukape kireku Dini wa dhayo wa akuna mukabe yorea? Oro wa success ya akuna mukabe yorea? Oro wa kohani yonu mukabe yorea? Kwa mbotu yorea kere? Oinyu. Yara pere kutama pasta. Kaila dora roma imadu tulame kumagate ya. Ona sio ifa faigere nene shia saeri eke edagi yo sekeri emwe. Atelele. Na mekabe ere. Ya saeri. Mekepe ere menene ekebio sekeri kogo wena sekeri wena shigi igere wena motu mukepe na wena saeri ya koruga motu urea mekepe igana na rakora shigi sigana ke guthomera ha thutha hanini ha urenda 25 nakuo gukigia ngaragu nene muno ko Samaria na terere Magege ikara marigishairie onginya mutwe wa digiri ukiya kwendio shekeli mirongo enana ona kio kibaba kimwe kia mai madutura gikendio shekeli ithano tabikiriai maire mai maral make ona ido siango mai igoro mukate mwa mai madutura toke madabu oredio shekeli nayo shairi mukepe mukendio Merogo enana tatara sekeri merogo enana mukaba mwasa iri na kega yokare mekaba ere ya sairi ya mashiringi
na mukebe omwe muti muhinyu wauma kogwo mundu uria nigetha koro na mukebe omwe mbere wa mutu nomwe wa tairi arabataraga ciringi 85 no riu ena ciringi igiri ena mukebe wa mutu na wa tairi na akongererwo ngi Ngai nara simplify the equation kuri makoretwo makiria na thogora munene muno ati kuona ranji na wone sapa Oh, it is very costly. On a twin number twin now, haha. Not to a Korea K or Modi. But I'm telling you, when we are carrying out to get to 9 and 3 gigabyte, you are going to have a more to make a very high. Gainia Kogar and Yamato. Amen. Nakubuka ura ujumbe atakigeuza kile. Atakipindua kile. Atakipindua mpaka kiwe chako. Amen. No horoshiore. Aria munyitaga horo mukareyo niguo Joel Pastor Murithi. Budget ya kindu gikumaga ciringi 80 moigai. Irasira shoku maite. Ginya ciringi amwe na matha. Kogwo ni umuthi kuma ite no rucio matha mayo instant change drastic moturara oh my god anyway ko muthanya daino kagara kisama tauma kanitha uyo priesthood abi gaigira matatu tukaigwa baba dogo tukakinywa ni ndoro haha gutuikania papa munyinyi Ginya tokinye na kisama. No muthenya mwana wakeire tukiuma kanitha tukirora jogo rudi. Mwana akiuria kwani leo tunaenda wapi? God will change your direction. Amen. Ere oinukara. Amen. Do you hear what I say? Yes. Oinukaga na guku urore na guku. Tondu rewe muhore. Rewe no wabate ile therero no thie na ruguru na uikoroke ithuiro gutare mundu. Oh my God. Modo mwake ori atiriri. Na niguo muroria, aha ni njoi na kuri maroria uguo. We modo wa Ngai. Mr. Bishop sir, dotiga maeni. Koge hota kakatia. Ati uraria horo wa rocio. Amo Ngai ra kakwira na ni uhitagiria we kwacha. To no agiru kuya microphone yeno. Na tukanyenera ri, tukananyenera ri matuko maku monyi. Berako ati do not despise your days of humble beginning. Matukuma mare maminya marora gi horo wa moge thekaga tukana mamene iraga twaya toroga mira nawe madata maya toroga manite oguo ngikura ingira ha hohurirwo ruipo rukihurwo ogethie studio kuma muthenyo cio twarithia thiko ya mugwanja thiko ya kaigana ndarinabia he was ndarinabia dokeria ta mundu ari nania thuthathi ko ikomi ndaina kigotha ndahurirwo hau haku muthenya wa gatanda tutoniguo fcd yarikire hwaini ucio ndatwarire ngirithate bengi ngihingura akaunti yakwa na ngirithate kuma hau ndaine rake gutha hau kuma hau nginya umuthi thie ndaga ngirisha kwa ikumi nindakire mucio wakwa bishop mwihoko na ndiathire bengi muthenya ona umwe ndahuthire milioni 3 mbeca iria ndatigia hwaini nicio ciarikirie nyumba gutudoga ya tagi hota dakire kya ine giakwa igire nginyitithania na ngigure mami mucie na ngimwakira ne daine teme ya kama igike ku thari volume 6 no ndoci waha nikire na thi kumugwanja ya ikomi ndare na bia ciakwa kora ya ngai kikuwa na testimony ta jomu katika usiria ne gwetukira be tukaga Viko mugwanja Viko mugwanja Thutha wa mweri umwe ngira mundu nirenda kugura ngari Twaturana ke anduaga na matatu Andu arire ndumberi tukagure ngari Na mwe ngari cia kia mbucio cia kuaga ndumberi kona kiritho kinene haria mbere Cia ri cia mburu cia tagwa tia tukathi tu tukuhi Cia guthirio murango na hinya muno nigetho hingike
akindu ratu kimikora handu ndumberi imeranirwo ni nyeki akinjira ino ni ngari njega ino twane yana ngiri thata kana vote tukuguruka hari akiabu tumecenjia betri yo giena ngari ngimwira ti teno ndireda akinjuria riku ndireda ngari yaku magini magana mana ngari anjereria nginya umuthi oni eta ngurukaga oyo ni we ngai uria ndireda iria inene ria kuonire Rodani aku ingin balagi jadi giga, koi mama ya kau bermakna. Hey, ini lagi yang berbeda. Kata deh, balagi jadi giga. Rekam mandi deh pa. Rekam mama kau ya oke. Rekam mari, derau mari, rekam mari. Nareko to na time to nengera ndo microphone goko. Nareko to na time to nengera ngaruya. Kana ani wake. Nareko to na time to nengera ndo mic. Modu auge. No strago me akadate. O strago pio. Kayoke muthenya ucio. Amen. Atiriri. Hema da hema gaito gaita gaito gaito asport. Hema da ko to da to da kaga tu shukuruwe. Katoragone mwalimo ori ogucoka thutha hanene ri noguo koroga hane ori ogucoka thutha hanene riu ngai witu ndathakaga atiriu ngai agirite nditika yore tinigetho ke oke ugwa rugite ugwa tiri triple jump ngai yo ke yo ke tengerete ugwa tiri dike ate sai ngai tikero warugaga atiriu wagite ngai twa ndwagirite nditikino Nee wete rige tige thokirwa hitukite agerete ru jokite no He mudo ahogera ira gathina kafya sara gucoka thi Tani nyona mudo fyo sara kera coka thi Tani gathe guoko Gai jerere atogeragia ti amuthiururuko Te to round about ini Gai dake guthiururukia Atoke akuenie bia konie biashara agucokie ruo ini Kou tutigacoka Mudu othe ngai acomorete mĩnyamaro-inĩ ona ona biacara ta irainamia maitho gũkũ ndũgacoka ũrathiĩ na mbere ona ruo rwaingĩha you are going through njĩra ĩno ti ya mũthiũrũrũko ngai e hamwe nawe moko makwa Amen. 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 Nake munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake agicokeria mundu ucio wa ngai akimwira o Tanyita ha pastor muthamaki mundu uria hokete muno ati guoko gwake ni kwetiranagia nake muthamaki etiranagia na mundu ucio niwe ehokeire maundu mothe mundu ucio akihuguka mahumanie na ngai akiuria muna fiatiriri we kicho iko sawa Kone ruga kimura tu tutiga baki. Adoro ruga ya Jesse ana kakawe wa koma. Auri na ki kapa kame na mbusu. Ai! Na kemero kawe muguru kinya. Kawe na ndo. Kawe na ndo. Kawe na ngoma. Kawe na ngoma. Ewa ni gwa kiorio. Kuhanaga atia we Naragiana na ngai na hane hokurikiria kihunjira ni ngwenda munjigue Mundu ucio akiuria munabi Kungihotekeka atia Pastor Thoma Atiriri Ona Jehova angitua dirica iguru ri Anga mundu ucio wekeka Ati ona Jehova angitua tikuhingura Ngai atue tikuhingura Ajimi Ikai yake hingora nyanguthi angitua
agegadia rabu agetua dona kojoba na atwedi ni sese igorori akwaja amuri atirere mundu urauga horo wa atiri rocio rauga rocio motu okumaga 80 ume siringi ona ngai agetua diri sese igoro aha nake elisha agetua diri sese igoro agetua diri sese igoro re aga odocio wekeka kuri andu thaici we uguthie wire ati rocio ndigakorwo ngiri uria nguriaga rocio ndikehumba uria ngwehumbite rocio ndigaikara kuria njikaraga andu acio makuone ta wina ngoma but listen to me watakura kwa macho Jesus itikiri nyambetete hanini uhoro wina munabii riu ndui na thirikari ohondu na muthamaki riu ohoro wena andu na roriri andu na thuri a kiama ehe andu na thuri a kanitha wena munabii na ni igoro riramwira na kwa gathuri ni kamwira we ona ngai tiga andu na neke ngwire andu a ngai ndimuhunjirie muthi secretary general thina witu ithuothe tuikaire haha ma ni kwaga gwitikia uria twahunjirie na kuona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka na kuona ta werwo ũndũ mũnene mũno that is too big mwanake ũmwe ũranyandĩkĩire message na ndiũĩ mwanake ũcio akwĩra nĩ wa ngũkũ kanitha aranjũria nĩ haingĩenda njakĩre kanitha ndĩramũria atĩa ndenda gũgwakĩra kathendũrũ na ngaka ĩrĩkie ũnjĩre nĩ kũ ndĩracoka ndagĩciria mũndũ wĩna mbia ĩ atũrĩkĩrie ũyũ kũmũhũrĩra thimũ kũmũrira njĩra e university nĩ gũthoma arathoma na nĩ ĩtĩkĩtie arĩkia gũthoma nĩ agacoka mbia ciake anjorere kanitha na wake hunjagie na no ambite kunjuria ni ha tikana guku ucuci mutu ndu urathaka nani kwamba kunjuria ati ndirenda ha ucuci mutu ureciria ta muguruki acio niyo ngai abatairio niyo ngai ndarabatara andu akurirarira hobio hobio ngai ndarabatara andu akurirara landlordi ngai ndarabatara andu akurirara mama mboga arabatara mundu kufacilite head on ate ona ngai akĩhingũra ndirica gũtingĩhana ũguo akĩĩrwo atĩa nake elisha akiuga nake elisha akiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkawĩyonera na maitho maku ũndũ ũcio nĩ ũkawĩyonera na maitho no maku no irio icio ndũgacirĩa no irio icio ndũkarĩa God forbid utaona utakura lakini chakura chenye utaona kiongoni na kihunjio gakwa gitagwo atakura kwa macho arĩrwo irio icio ikĩrĩo we ũkarĩa na mai nĩkuona ũkona na mama mũndũ ũcio tondũ arũgamaga ngĩti-inĩ ndĩmũrĩkĩrie ra gũgũthiĩ nĩgetha mũtuume ũguo ndagĩka ĩmwe nĩgetha mũinũke mũĩ ngai no eke anything e njĩra ciake itarĩ cionwo nĩ nderi itarĩ cionwo nĩ mĩrũthi e matu-inĩ nĩ arĩkĩtie ithabu tamenya ithabu rĩaku rĩa kũrathimwo nĩ ithiru kana thikũ ithatũ kana thikũ mũgwanja you are coming out of your situation mũndũ ũcio akiuga gũtingĩhotekeka no akĩĩrwo nĩ ũkona we rũciũ nĩ kuona ũkona no kũrĩa ũkarĩa na mai andũ ana maingatĩtwo atĩ andũ aigana maingatĩtwo nĩ kũrwara mangũ kũringana watho wa musa ugĩte mũndũ mũrwaru mangũ ikiũka andũ ya itũũra ndagaikare itũũra nĩ ndakarĩthahie nĩ amu mũrimũ wa mangũ wĩthahu hema-inĩ ya gĩtũngano andũ acio nĩ maingatĩtwo kambĩ-inĩ na mũndũ wa mangũ nĩ mwĩ wega matuĩkaga tũrung'o ũgatuĩka tũrũngo tũtũtũtũ iniirũ rĩkagwa rĩgatigwo mĩthongo rima iromo ikagwa ũgatigwo ũkenete ũguo ĩtarĩ gũkenana na iromo ciorire mau nĩmo mangũ maitangaga mũndũ twara twa magũrũ tũgathira haha thĩ hakinyaga hagathira rũnyarĩrĩ ũgatigara tũthũmwo nĩ tũtũ tũrumĩte thĩ andũ aciana nĩ ũndũ wa ruo rwa ime rĩa rũcinĩ nĩ ũndũ wa ime rĩa kĩ magwĩrwo nĩ ime rũcinĩ tũronda tũtũ mangũ meruo ta kuhũ nĩ maiguire ruo mũno ũmwe wao akĩra acio angĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ twĩkaga haha na twetereire gũkua nĩ ruo na ng'aragu na ĩno nĩ kambĩ ya jeci ya aremi ya armenia armenia nĩ kũrĩ kwa aturu magariana aturu sagaciana nĩ jeci ya kwa aturu makĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũkorei jeci ici cia aturu
ciamenia tå mera matå he irio matå ituä ra na matå he irio na matå hea gå ikara rä tondå ona thahu å yå tå rä gwa iciraeli å rä gwa iciraeli tå rä kwao kwao gå tirä thahu wa mangå nä tå tonye kuo mangä tå iguä ra tha tå tå re muoyo na matå raga rä tå kuete nenä te tengå makie magä å kä ra na nä andå a mangå kwanja nä kå nyitana nä tuonja nä kå nyitanä rä ra magä tira å guo na ironda na mahira na kå nigina kwa nyama irä ikirie kå gwa merana nä tå thi tå gakue kana tå tå re nake ngai e matu-inä magä å kä ra nake agä å kä ra ngai å ra wonetwo nä Habakuku Habakuku nä amåä tondå augire harä a kinyithagia kå gå rå he karä magacokaga na thä na kinya må kuru rä må kuru å kagä a ngamu ngamu ä kanyita kä ratå kä a ngai akä oya kå gå rå akambata na må kuru å rä a akaå tiga watuä ka karä ma wagucå kana igå rå ngamu ä karekia å gatuä ka karä ma agagatiga agakinya harä a hauma hatå gä ru agatindä kana thä må kuru wanyita å kanyitana na kå gå rå agä kinyå kia kaå gucio gatigwo wä kä rä ma å guo nä guo athiaga kå rä a kå rä ire mahiga magakå ka makagaragara nginya kä anda koguo nä ngai wa itua nda wangwa na marurumä nä we ithe wacio nä we å gambagia koguo rä rä a tuo njä tå tå tuo kä rire gå thiä rä getira å guo gå kä ra agä å kä ra konje gakinyithia na arakinya naruo ndemå aracema rä akinyithia å guo rä ikinya rä ake rä gä kinya thä rä kagambanä ra nangwa rä kagambanä ra nangwa cia ngai bm akinya rä rä kä rä a nä gå cema rä kagambanä ra nangwa ya ngai bm andå ana marakinya maita mana icio nä ngwa cigana å gå ikagamba bbbbm makinya rä gä kagamba bbbbm jeciria cikambe ikä menya icio nä ibarå cia mbara na nä mithinga ä raho meranire kuma rä rä a twatuä kire jeci tå tirä twaigua ibarå ta icio cina må rurumo ta å cio magä ta komanda wa kikosi makä må ria we thikä rä ria må rurumo twä re indo-inä citå cia mbara nä kä kä ngä gamba å guo nä kä gitå kä ngä gamba å guo tå cieterere makä renareke ingä mwä re nginya nani nä ni komanda wanyu hau hatirä kä ndå gä a gwetererwo å cio nä må thiro na nä tuonje tå roka å u tuonje tå roka å guo no reke ingä mwä re jeci ä kambä matiä kä raga nguo må ndå aumaga å rä a gå ikaire macomokire mä cingana nguruneti magä tengä ti-inä arä a megå cite mathare irio makue irio na mabagi imå ndå iria ciakinyå kie ngai akagambia na maita make ikinya rä mo rä kagamba maita ta matano makä menya nä kå hå rwo må ndå mbagira ä må gongo akamenya nä ekå nyitwe nayo akagåithia makä rika kamå kuru magä tiga nguo å rä a gå kuä te kaha magä tiga makä å ra othe makä irä ria tuonje tå gä å ka å gä å ka tuo tå tiramenya to tå tirä guo må rurumo å yå aca o matira o igua o matira o igua tå rabatara atä kå bira tä ndä ra biri tä ndä ra iguata njä ra ä yo ngå amenya njä ra ä yo na må rå thi ndå mä å ä ngai ndangä reka maigue to nä njä ra ona nderiä tangä ona nä njä ra tarabatara kå bira tondå njä ra ä yo ndå mä å ä tuonje twakwa rä tå gä kinya kambä ngä ti-inä magä kora gå tabaa kaä te jaketi cia jeci ngå bia cia helment ciekanä tio nja makä rora makä rigwo kaä gå thirwo kå magä thiä å guo riko magä kora irio ä huu makä amba kå ä kä ra magä thi thitoya irio cia mä kebera nyama cia jeci cia ngå rå ä na cia bifu ciothe magä kora cibakä two magä thi kora bamu cigagwo gå tirä ndute bame cingana rithathi amarä indo ciothe ciho makä rä a magä cenjia nguo makä rana atä rä rä nä å rugå ikara haha na å måthä nä må thenya wa gä keno kwanja mera nä tå tireka wega å måthä nä må thenya wa gä keno arä a matå ingatire nä å ndå wa thahu rä kwao kwä ng'aragu matå ikä tie nja nä å ndå wa thahu no nä gå kua marakua nä ng'ara nä tå thiä itå kamere magä thuo ka ningä magä kinya kwa må thamaki magä tå mana makiuga mwerei kambä ya meria ndä rä må ndå na irio ihana å u na maguta na mä tu na caäri na mä tu mä hinyu mä gate nginya tå ka ngumu må thamaki rä rä a iguire å horo å cio ndetä kirie augire ngomba gå tå ma andå a mbere makarorekana nä guo arä a matå mirwo mathi mona magä coka makiuga må thamaki kambe ndere må ndå tondå må thamaki ugire no å korwo twä hithä irwo tå tware jeci itå å ragwo ndenda gå kwä ra atä rä rä moka magä tå mwangä makä rwo atä rä rä aya maroga kambä
inyue te imoro na jirari amore iye mokonifam kane athi ufio acio nio monganirie irio irio cietetwo jirari na irio cietigitwo murimo wa rui magiukana irio kuo ni muthamaki riu gwagikirie o ui dagika eyo eyo mundu ura wakontroraga ngeti ya thoko ni mundu ura ugire ona ngai angika atia arongie ngeti-ini karumbeta gakihuhwo gukirwo riu andu othe irio ni cioneka ni gutuikania ngeti-ini ya thoko undu akoya irio iria ikumuigana andu matengerete nikio kimundu kiria kihinga ngeti nonono mukingia na oda muraingira na oda ngeti ikimomorwo ni andu ikigwa agikinyangwo ni andu agituika tunyama agithiwo na makinya agithira nionirio uria gwathie no ndari arikura kwa macho rä u tarå gama å declare watakura